Welcome back mũrori wa Gĩkũyũ TV. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnyitanĩte o kũnyitana, nĩ tondũ wakiri nĩ agĩtũtara gũtũtara, bwana Ndegwa. Na nĩ thengiũ mũno. Nyambe njokie ngatho cia mwanya kũrĩ Homeland Greens East Africa Limited, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũrehera wakiri na nĩgetha akorwo agĩtũtara ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ mũgũnda ũrĩa twĩ naguo nĩ mwega na nĩ wa ma. Asanteni sana. Rĩu ndĩrenda tũingĩre project cianyu na njĩra nguhĩ mũno, tondũ mathaa ndĩrona mathiĩte makerekete o gũkereka, na nĩgetha mũnjĩre atĩrĩrĩ, nachu tũkiugire nĩ tũraninire Chaka kũhana atĩa? Caka nĩ kwega, thengiũ mwĩrori wa Gĩkũyũ TV nĩ gũikara hau mĩtambo-inĩ. No njuge Ngai akũrathime, tondũ twĩtaga home of genuine investment. Nĩkĩo tuonire tũke na wakiri witũ nĩgetha ahote kũmũta gũtarĩria mwĩroreri. Thengiũ mũno, wakiri Kamonjo, nĩ riboti njega watũhe. Ngĩaria ũhoro wa Caka, nĩ atĩ Caka twĩkuo, na Caka nĩ mũgũnda ũraiguaga ũgĩtwo ndũmĩre kiugo kĩu maguta maguta. Oiro, oiro. Kũrĩ mũrata witũ. Nĩ mũgũnda mwega mũno. Mũgũnda ũcio wĩna maĩ, ũguo ngwĩrĩte mwĩroreri. Mũgũnda ũcio wĩna thitima. Mũgũnda ũcio nĩ wa gũthondeka kĩrĩa ũngĩenda. Arĩmi, okorwo nĩ arĩmi a ikundi, no moke moe mũgũnda ũcio na wambie gwĩka atĩa, kũrĩma, bei nĩ bacĩrĩre. Na tũgaĩte maita matatũ, tũkagaya kĩa 50 by 100 kĩihũru. Ndauga kĩihũru tondũ nĩ kũrĩ itakoragwo ciĩ njihũru. Ĩĩ, wakiri Tondũ nĩ atwĩra wakiri atĩ, wakiri nĩ atwĩra atĩ nĩahũrĩte. Maratathi-inĩ no gĩthome 50 by 100, no wathiĩ ground ũkorwo nĩ 40 by 60. Koguo kĩrĩa ndauga nĩ 50 by 100, tũreta home of genuine investment. Ndakwĩra nĩ 50 by 100, no njoka na buti kana ũke na surveyor waku, koguo noguo gĩkumĩra handũ nĩ tũgaĩte quarter He acres. andũ marangenia atĩ ũke na buti kana ũke na surveyor waku ũtekũhũthĩra Ona witũ. agũkwĩra nĩ kĩnene, agũkwĩra gĩkĩ nĩ gĩkĩru, tondũ nĩguo tũthondekete. Ũndũ ũcio ũngĩ, hena quarter acres na hena nuthu ĩka ĩno gĩkĩ kĩrĩa 50 by 100 ĩno tũgakwenderia 290. 290. Twathiĩ kũrĩ quarter acre, twagwĩtia ũrehe 530. Twathiĩ kũrĩ ĩka toguo Mr. Kahiga akugĩte, tũgakwĩra ũrehe 1,100,000. Nĩ kũndũ kwega toguo tuga, thibitarĩ ciĩ hau, macukuru marĩ hau, maĩ me hau mũgũnda, maĩ me thitima ciĩ mũgũnda-inĩ. Ĩyo nĩ Caka. Caka nĩ kũndũ kwega. Chaka nĩ kũndũ kwega. Mavoroni, my brother. Mavoroni ĩ 30 kilometers kuma Thika, na nĩ kũndũ gũkũrĩte, na hau mũgũnda-inĩ ũcio rĩ, nĩ handũ harenda gwakwo hoteli nene mũno, hoteli ici cirĩceragwo nĩ anene. Ũguo nĩ kuma kilomita 3 kuma rami gũthiĩ mũgũnda-inĩ. Mũgũnda-inĩ. Ĩĩ, nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene, tondũ thitima ona kũu thitima ĩrĩ o mũgũnda, na twaragia ũndũ ũrĩa atĩ ona woka ũrĩa ũraiguire twaiga ũguo noguo ũthiaga ũgakora. To he mũthuri ũrokĩte aranjĩra, nĩ ndona ũrĩa ũranjĩraga nĩguo thitima ciĩ mũgũnda, maĩ me mũgũnda. Ũguo mũgũnda ũcio naguo rĩ, ha ndagĩka ĩno rĩ, nĩ 170,000, ti ũrĩa tũrawendagia gabere. Twaninire phase one ya 150,000, rĩu wĩ 170,000. Ũguo o ũrĩa ũroka na ihenya, o ũguo noguo ũroka ũkagũra kĩa raithi. Noguo ũroka ũgwatĩire mũnyaka waku. Wĩgwatĩire mũnyaka waku. Na nĩ ndĩrakwĩrwo maita maingĩ atĩ wĩgĩre na thĩ yaku. Ndũĩ kũrĩ anake macokete kũgũtha maithe mao ithanwa Haiya. mũtwe akĩenda mũgũnda, na ithe egiginyanire, agĩgiginyana, akĩgũra kagũnda. Anake acio ndĩrenda kũmarĩria, anake anini, mũke tũmwenderie mũgũnda na twega mbeca cianyu o kahora o kahora nginya ũrĩkie kũgũra kĩea gĩaku. Tiga gũteng'eria karĩa ga thoguo, nĩ kaba thoguo agagwĩtĩra, tiga gũtinda ũgĩgateng'eria. Na kĩmera gĩkĩ andũ aya ndĩrakorwo ngĩhost, mwĩroreri, matirenda mũndũ ũraikara gwa ithe, nĩ tondũ twĩna kĩha mũno Gĩkũyũ gitũ. Kwanja andũ nĩ macokete kũragana mũno na gũtũra na macira na gũtũra na ũthũ, na ũthũ ũrĩa ũragĩa nĩ ũndũ wa kĩ? Wa kagũnda. Wa kagũnda. Na nĩ wamenya nĩ kagũnda karĩkũ? Njiguaga tũgĩtwo tũrũrĩmĩ, Imagine. tondũ nĩ kaũtararia ũguo. Mũgatara mũrĩ andũ 20 kana mũrĩ atano. Ane. Ĩka nĩ ithano kana ĩka nĩ igĩrĩ. Ta kũrĩa Mũrang'a. Ta kũrĩa Mũrang'a, ithe tiguo? Ũgakora ĩka nĩ igĩrĩ na mũrĩ atano. Ũkoria atĩ ĩka Ĩkũgayo atĩa? Ĩkũgayo atĩa na mũrĩ atano na No ĩka nĩ korwo cigana? mwĩ kenda. Nĩ Oh, kĩea. kana mwĩ kenda na ĩka nĩ igĩrĩ. Na ĩka nĩ igĩrĩ. Na njoke niĩ ngĩihi ciakwa ithatũ. Ya. No ũngĩ angĩ ciake ithatũ. Kenda nĩ 27. Kĩu na gĩtĩ igana Rĩngĩ kĩa. kũgĩe na Kĩrakĩra nginya rĩrĩ kĩa na kĩrĩa mũirĩtu kũu na We, ndahikire. hambia gũthũka na kũgĩa na mũirĩtu kũu ũtekire atĩa? Na nĩ wa Makwambia mũciĩ ũcio. kũmũtemanga. Mekwambia gũtemengana na tũratemenganĩra kĩ kĩara kĩu. Tũthiĩ Homeland Greens East Africa Limited na nĩgetha twenderio mĩgũnda. Mũndũ ũngĩmũbatara, bwana Ndegwa rĩ, angĩmuona kũ? Ah, itanamba kwĩra mũndũ kũrĩa angĩtuona, nĩ wega ndĩmũhe ndĩmũtarĩrie ũhoro wa mũgũnda wa Juja Farm. Juja Farm twĩna mũgũnda na andũ ũngĩthikĩrĩria othe marauga nĩ ithuĩ tũrendia mũgũnda raithi biũ. Twakwendia na 270, handũ hega. Caina marĩ hau na hama magĩthima ndamu ĩrĩa ĩtuĩke gũtwara maĩ kamba-inĩ. Koguo tũrenda gũcaria mũgũnda handũ hega harĩa mũndũ oka aikie indo ciake hau tondũ nĩ egũteithĩka. Juja Farm 270, 50 by 100. Ah, rĩu ngĩkĩũria kũrĩa tũrĩ, tũkoragwo nyũmba ĩtagwo CK Business Center kũrĩa Ruiru town. Tugaga Ruiru ndani. Ũngĩkorwo wĩ town ũkoya 145 ĩgakũiga Ruiru ndani. Ũngĩhũra namba ici ndĩrakũhe haha, 0722 901 826, nguoya ngũtarĩrie kana njĩkũ direct kũingĩra wabici, tondũ kũrĩ mũndũ hihi ũkageria gũcaria CK Business Center amĩage, no namba cia thimũ nĩkĩo tũkũheaga nĩgetha ũgatwĩra harĩa tũrĩ, kana ũhũre namba ĩno ĩngĩ ya 0780 944 965. Tũgũgũtarĩria, tũkwĩre ũingĩre wabici twaranĩrie nawe. Yeah. Asanteni sana, ndacokia ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guka na kugacĩrithia tabarĩra ĩno. Nawe mwĩrori wa Gĩkũyũ TV, niĩ ndirĩ na zazianda no gũkwĩra ũrathimwo mũno nĩ Ngai na ũrĩme gũkumia na ũtigĩrĩre atĩ nĩ wegĩra na ng'ũndũ kĩmera gĩkĩ, na nĩgetha tũgerie gũthara rũrĩrĩ rwitũ kumana andũ gũtindaga makĩũragana na macira maingĩ nĩ tondũ wa gũkorwo makĩrũĩra tĩri. Niĩ njĩtagwo Rafael wa Kirito aka Kamau wa Hana, gũkũ nakuo nĩ gwa Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ, tabarĩra yuma thũgũrĩ ya nyũmba na mĩgũnda.